we have invited you here for the subject of averted nationwide doctor strike. Ni murugamo wa kiama kia arigitani bũrũri-inĩ makianĩrĩra guteaniria mugomo wa uria marabangĩte gũtabania kuma kiumia gĩũkĩte. And having received the ones that we were owed as per the return to work criminal agreement, we are therefore saying the strike notice dated 3rd of November 2024 stands suspended as we signed the deal yesterday. Arĩ thikũ igĩrĩ tu iratigarĩte mbere ya mugomo ũcio ũtabanio, Akenya makoretwo magĩikara na hahu ya gũgũikara atĩa kuona mugomo ũcio nĩ ũngĩramanyamaririe na makĩria mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. And therefore we want to tell Kenyans that there will be no interrupted services from doctors across the entire country as they celebrate the festive season. The Ministry of Health also showed us approval of payment of school fees for a number of doctors and also a list of promotion for over 400 doctors at the Ministry of Health. Ngirimiti ya KMPDU na thirikari ya mwaka wa 2017 ndagĩtarĩ rĩu megũcoka kwamũkĩra mũcara wa 260,000 gũkinyanĩrio kwa Ngirimiti no gũkĩgwetwo ta ikinya rĩa bata harĩ kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo. That has now complied with the collective bargaining agreement that we signed in 2017-2021. And that is a true testament that the interns cohort will be earning in a similar manner as those who have been there since 2017 to date, that is the last 7 years. And the arrears for the same will also be paid for the months that they were paid as per the SRC circular. Magi makinyanirio nĩ Ngirimiti ĩno nĩ kũrĩhwo kwa mĩcara ĩrĩa ĩtakoretwo ĩkĩrĩhwo kwa mĩeri 7 rĩu, o ũndũ ũmwe na kĩhonia kĩa mathĩna ma arigitani ma mĩaka na mĩaka marĩa nĩ hamwe na rĩera rĩũru rĩa ũrĩa mĩrutĩre ya wĩra na rĩrĩa rĩtanyĩtwo gũkinyio mũthia. We have confirmed with our doctors from Kwale County that they've already received their monies from yesterday evening. We have also confirmed from the Ministry of Health today that about 20 counties will be receiving today, and many more will receive tomorrow, and others will receive on Monday and Tuesday, depending on the counties and on the banks. So there's a clear evidence that 50% of the basic salary arrears owed to the doctors will be paid by Tuesday next week. Thirikari ikoretwo ĩgĩthukania na mandagĩtarĩ kwa ihinda iraya rĩu maũndũ-inĩ matiganĩte megiĩ mĩrutĩre ya wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.